ni oire ciana ugakoraga ati mwana ni afataire gukorwo akiaria no goma acerithirie rurimi rwake ati rurimi ni ruritu ukerwa ati mwana no ariaria miake ikinyire miake ikinyire kaita igwite mawoira ona akigongona ini giki mawoira maingi maciana maciana o makiria maciana ithathatu viana iria tuhoeire haha waigwa mujeri akiuga mwana uyu ri mwana uyu ni ndirona ngoma hari kindu uhete ni aroha ruri mirwake abataire gukorwo mwana uyu akiaria no riu ndararia ona ndangihota kuga tata ndangihota kuga baba ndangihota kuga mami ni ruri mirwake ni ruritu no emiakaine ya gukorwo agireire gukorwo akiaria ni tukuhura rurimi ni tondu ni ndiramenya ni mufango wa ngoma tukeheria roho ciwa gucererwo Utukeheria roho ciwa gucererwo tiga kwirorera mwana waku iugeciria hihi ate hihi oriria ngai akenda mwana uni akari ngai endire mwana ari ihinda ria riagireire ngai ni akoragwa ceteta miaka ya mwana kwanjia kwaria miaka yake ri hotaire kwanjia kwaria ino itagwo spirit ya dire itagwo roho wa gucerithiria na muisho ino gata kuona gicererwo thio ginya onage ona uhoro ci wa kwaria ni wehera gutire higwa karia na we rona tario ithako Kae goma akoragwo na itheru dweheria itheru maundu ine mari serious uyo ni undu serious na ni ndahoya thini wa ritwa ria Jesu Kristo kumania muthenya wa umuthi we wathikiriria na no kono wathikiriria na mwana waku ni araga gukorwo akiari inde ria riagireire ndakuhoera thini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha wetikie kuri ngai matuini mwana ucio no akwanjia kwaria rurimiru no rukuhutha thini wa ritwa ria Jesu Kristo no ide ndauga atiriri duai kinya ria kwirutira muhothi waku gechuje giaku gia ikomi duai kinya ria kwirutira bia ciaku thaici ngai agikuhete besha kayure gucia niki kayo ogwe gucia niki kayo gwe kururia niki kure na bagwe kireire hau wirutire gechuje giaku wirutire besha ciaku wirutira muhothi waku ni tondu wa kiundu kiu kiu urona gichereirwo theini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai arogweka wega na ngai akurathime wega na utugi wa ngai Uroge hamwe nawe. Thei nuwari tuwale Jesu Kristu. Tula hulana na roho wa gocheritheria. Umuthi roho yu no ginyokinya mwisho. Thei nuwari tuwale Jesu Kristu. Yani wakuraga ati mauduma kwa nyumothe ni masheragiruo. Ika kihiko ineke yao. Ungakuraga toke hiko. Adua siyo ginyo na mageto wa interview. Adua famireno na mageto wa interview. Ukuraga ni masherero. Goma ni atoma kugie na kauduga kwa masheritheria. Uroga sherero. Uga kuraga ginyagari ya meko hudagira. Nukuraga wa mwago wa goma. Wakoraga warara we haririe wega ginya ngari ile ukahuthira e hauja ugakoraga maundu riu ni mega na ugatigirira ugakmenya dagika 10 iroka gukorwo jikarita interview ini ukiuma nyumba gikari ki gukwenda kuhuthira kuguru kuri thi gutire na miruke ukanjiriria riu ninge kwamba kuruta gathuti gaku kuruta nguo nigetha ucenjie ngari kuguru ucenjie ngari kuguru ukanjia riu hau dagika 10 cia kuigathirira hau dagika 10 na ithano igathirira Ida alega dhirela hau, moisho inele ginya interview ni ushera iluo. Ekora kwa mufago wa goma. Na mufago chiu wa goma ni kwa dhira tu haragania. Kwa sheli dhiri ya vini wale tuwale Jesu Kristu. Niki geke kwanyu. Kwa tumaga atu maudu mwadha ni mashera giruo. Niki geke geto maga kwanyu. Kwa tile kaudu kamweka kinyagira hidari yari ya gireide. Niki geke. Ona duanyu wadha wa marora. Maudu mao moka kamaria duwa sherele. Moka kamaria duwa sherele. Maudu mwale mwa gireide ukoro mwikita mwale anake. Leo dhaishi mureka mwena abuwe. Mureka mwere ya doma korile. Mureka mwere ya doma korile. Maudu mwere ya muavata hile kweka mwere ya hile etu. Leo dhaishi mureka. Ureka we motumia. We motumia wa miaka 55. We motumia wa miaka 54. We motumia wa miaka 47. Leo nemo maudu mwere wageli ya kweka. Mwere wageli ya kukoro ugeka. We mwere etu. Lohosyo niwe dhe dakoni ina kwako. Nanelo homo uruto do menye na uota abie wee. We ulaona tali maudu maitheru we no utabie kuri ciana ciaku wonaga naguo mwikuru ririo ria ciana ciaku ire kururia naguo no ucio wa gucererwo wonaga ni gucererwo viu na ndo ingi murathikiriria ha angi mwaturaga muhuragwo cukuru ni gucererwo riu ro ucio wa kwanjiriria primary gucererwo ri ukite ugucerithirie maundu guo nikio urona kuri andu maingiraga nginya university ukonaga mundu ucio agireire gukorwa kirikie university na miaka ena Nori washere iruo ena miaka mugwanja university. Akureire university. Dari ya graduate ena miaka. Dari ya graduate ena miaka. Ena miaka mugwanja. Nagereire gukorwa ki graduate na miaka ena.
Leo university ikaretio gwe na miaka mena miaka mugwanja. Ndio utogwe katia. Akere idare ya gukirira roho uyu. Thaino wale twale Jesu Kristo. Dauga orenge ni idare ya gukirira. Tarege gutware kiugo ini kiugo ingi ndagiture giture ngoro ini yaku na meciria ini maku. Ezekieli. Ezekieli ikomi na igiri. Ezekieli ikomi na igiri na kamwarika mirongo iri na inyanya. Kiugo kya Ngai giga kiuga atiriri. Naguo niguo uge wa Jehova Ngai. No niguo mugambo wake. Ati kiugo ogiothe giake. Gotire hingo gikaga gukinyanira kwa ihinda riria riagiriire. Kiugo giothe Jehova Ngai arekereria. Gigakinyanagira muturireini waku ihinda riria riagiriire. Leo nevu kuri Ezekiel 12 kamwari ga 28. Ogwo niguo kiugo kya Ngai kirauga. Jehova Ngai ari omuthi. Augo omuthi ni agukurathima. Kiugo kiu gitigakinyanira rucio. Kirakinyanira tha ici. Othikiririe wega muno mutumia uyu. Muthuri uyu othikiririe ni tondu Ngai ni araria iguru yaku na muturire waku na family yaku. Mwanake uyu othikiririe Ngai niguo araria na akauga atiriri. Ate kiugo giake auga ni gigukinyanira. Auga muturire-ini waku ate kwina kirathimo. Kiugo kiu gitigakinyanira mweri-ini uyu ngiroka. Acha gigukinyanira umuthi. Umuthi. Gigukinyanira umuthi. Othikiririe wega muno. Ucio niguo uge wa Ngai. Ngai angiuga muthenya wa umuthi tathikiriria. Ngai angiuga muthenya wa umuthi. Ati Jehova ni auga muthenya wa umuthi ni wakirathimo gwaku. Mucii waku no nginyo urathimo. Ngai auga gwaku ni gukuhonwo. Ni umuthi arauga. Kiugo kiu no nginya gikinyanire. Na gitiko dire, gitigo cererwo. No nginya gikinyanire. Ihinda riri. Ngai auga gwaku kwi mundu. Maundu make mekuriuka. Biashara ciake ikuriuka. Maundu make mekurugama. Ni umuthi arauga uhoro waguo. No ti ati uhoro ucio ugakinyanira wiki ino ingiroka. Acha, ni umuthi. Mundu wothe wabararia witikio wake. Na ni nguona andu aingi nginya thi cia nanja. Mathikiriirie ri. Kuri maundu majia gwikika. Ni tondu muthenya wa umuthi kwina kirathimo kia muthenya wa umuthi.